Arũmĩrĩri a kĩama kĩa DCP kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ matabanĩtie ithurano cia kwamũra atongoria erũ na arĩa megũkorwo makĩrũgamĩrĩra kĩama gĩkĩ kaunti-inĩ ĩno. Magĩtabania mĩhang'o ĩno taũni-inĩ ya Kutusi, atongoria a kĩama gĩkĩ nĩ macakaĩte kumana na ungumania ũrĩa ũkoretwo gũkũ bũrũri-inĩ, makiuga atĩ thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ĩranyita itemi harĩ gũtheremia ungumania. Bunge yagwetwo rĩ nĩ maragwetirwo ũhoro wa corruption, na nĩkĩo Kenya ĩkoretwo ndamathia nene corruption, tondũ rĩu ũrĩa gũthiaga nĩ rĩrĩ, ũngorwo mũtongoria na wĩ corrupt, andũ arĩa methi waku nao no nginya makorwo me corrupt. Na ta rĩu nĩ ũrarora ũkona atĩrĩrĩ, ambunge nĩ hĩndĩ maraumburana tondũ gwakoretwo gũkĩrwo nĩ maheagwo mbeca. Number 1 makĩ-impeach Rigathi, number 2 magĩhĩtũkia finance bill, gwatuĩkaga nĩ maheirwo mbeca. Maugĩte atĩ thutha wa mbunge ya bũrũri gũkuruhania na ciĩko cia gwĩtagia mahaki nĩ ũndũ ũrĩa ũninĩte mwĩhoko kũrĩ Mũkenya na ũrĩa ũkoretwo ehokete thirikari gũkorwo ĩkĩmũgitĩra kumana na ciĩko ta ici. Gutire mũndũ taramenya atĩ na ndũrabatara nginya kwĩrwo na methali ĩrĩkũ atĩ Kenya hau tũkinyĩte twĩ so corrupt, maũndũ maitũ nĩ so corrupt nginya kũheana services ona iria basic nĩ irarema thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, tondũ tũcoketio handũ haraihu mũno na kũu hĩndĩ ya President Moi, hĩndĩ ĩrĩa nginya gũtirĩ obici ũngĩaingĩrire ona ĩmwe ũtakuĩte ihaki. Hau nĩho tũcokete. Na corruption nĩ kĩndũ kĩũru tondũ nĩ cancer thũku mũno. Maugĩte atĩ kĩrĩa mena bata nakĩo mũno nĩ gũtigĩrĩra atĩ kĩama kĩa DCP nĩ kĩagĩa na meri na njĩra nene makĩria mahinda-inĩ maya meharĩirie gũthiĩ ithurano-inĩ nini. Nĩ tũrenda gũkorwo twĩna public sensitization kana mĩcemanio mĩingĩ mũno ya kũmake sure andũ nĩ mamenya kĩama kĩa DCP kĩrũgamĩte na mikakati ĩrĩkũ, kĩama kĩa DCP agenda nĩ ĩrĩkũ, kĩama kĩa DCP ni kĩama kĩega and all this kind of thing. Nĩ tũrenda mũno by the way make sure Wanjiku nĩ feel atĩ nĩ part and parcel of kĩama kĩa DCP. Oho nĩ mamenereirie atongoria arĩa marenda gũkorwo magĩatũrania kĩrĩma na mĩthingi ya kũruta icigo imwe kuma gĩtarũ-inĩ gĩkĩ, ũndũ ũrĩa maugĩte atĩ nĩ njama ĩbangĩirwo mũikari wa kĩrĩma-inĩ. Ũtengi mwĩkoretwo njerũ nĩ tũĩ barĩa president arutaga wĩra, angiona mwe united ahũthagĩra mbeca nĩgetha gwake the ground gũkorwo akĩmũtigithũkania kana kũthũkia ũrũmwe wanyu. Kiambu Mount Kenya na ndĩgwĩciria mũingĩ wa Kiambu nĩ wĩtĩkĩrĩte atĩ ũkorwo ũkĩrutwa kuma gĩcigo kĩa Mount Kenya. Hĩndĩ ithurano ici Justus Mũnene nĩ wathurĩtwo ta mũikarĩri gĩtĩ, Agnes Gĩthaka ta mũnini wake, Njeri Mbogo ta mwandĩki, Wangeci wa Warũĩ ta mũrũgamĩrĩri wa atumia, nake Wakiri Kahiga Kĩgũrũ arĩ we mũtabania wa kĩama gĩkĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.